Itora ria Kijabi rianjiriirio ni athungu aria manjiriirie thibitari wa AIC Kijabi na macukuru itora-ini riri rigikura na gukigea na aikari aria aingi aho ni aria marutaga wira guku na arumiriri a kanitha wa AIC. Itora riri rikoretwo rikimanagwo ni Kijabi Station Management nio ene gwaka stage teno kiorota kiria garbage haha ni tuyagira andu ni tu maintain bara thitima Kenya Power kinyetie haria ndioka kurihia guku ni station management haria makinyetie na station management ikagira ni turakwo izwe twi manage uguo tuhotete kwi manage na tukeregulate izwe enyewe tutirarwa kuona ni kwaraihiriirie wabici cia thirikari hindi yo athungu aya magitungira mawatho mao na mitaratara ya kurumirirwo ni aria othe maikaraga na kuruta wira guku na kuma hindi yo aikari guku makenyitia mawatho maya na makoretwo makiheo motungata mothe ni arugamiriri a guku Kijabi. Tiona riria manoka maraniria na kanitha ithuĩ tutire tuona hinya ucio ũrahũthĩrwo mũkĩru wa gũtuĩka atĩ nginya nĩ megũtharia tuobici twa guards cia station management na gũtuanga mĩgĩko gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire mũthenya wa ira. Tutire tuona ũguo mbere ĩyo mĩaka ĩyo yothe. Turona atĩrĩrĩ kaunti ya government nĩ ĩramereria mata igoti rĩrĩa turutaga rĩu ĩkona nĩ tumihe mbeca icio nayo ndingihota mawira maria Kijabi Station irutaga. One, Kijabi ni tuorogotagira maratathi guku igatuhe mai thitima na thayo. Tunataka station management itulinde chuni wao, tunajua kama wao wako na hasira wakuja waongea na watu wa station waelewane, lakini sisi tunataka station management. Riu marakaya kuona thirikari ya kaunti ya Kiambu ni irenda kuyukia wathani wa guku na kuingira kungania igoti na kunyabara miako na uheani wa motungata mangi. Murugamiriri wa muthubarĩ wa rari Joyful Muya akiuga watho wa riu ni urametĩkĩria kuruta wira wao Kijabi o ta kuria kungi Kiambu. Koguo gutiri tungĩtĩkĩria ati andu moige gũtigũthio ku tondu ũngĩrora thĩinĩ wa PRUPA section 58 na 56 nĩ ĩtĩkĩrĩtie ati county government no ĩhetwo rũtha wa kuheana building approvals kana marũa ma gwĩtĩkĩria wake to ngorobata icio irakwo kuu ingĩgwa rĩ nĩ ithuĩ tũngĩũrio guti mũndũ ũngĩũrio kuo nĩ cistrashi na cartels ithuĩ tũrenda watho rũmĩrĩrwo compliance ĩkwo ithuĩ tina thĩna mũndũ. Uri biacara Kijabi maratatio ni hinya uria obitha kaunti maraingira naguo makienda kugie na miario gatagati ka kaunti ya Kiambu na aramati a Kijabi niguo mahote kuruta wira. Bica ya guku ndikae guthuka kuringana na uria tui ikorwo ithiite kundu kunene muno ngumo ya Kijabi. Koguo gavana wa Matangi Kimani wa Matangi uke waranirie na station management kana kanitha o njire ore yothe ungihota nigetha andu acio akanju matige guka gutuharas. Uhoro ucio wa addresswo na ihenya uria kwahoteteka nigetha ndugatuike wa kurehe mbara kundu gutari kwagia thogothogo cia muikarire na murutithaniria wa wira. Aikari a itora riri ria Kijabi matirenda kuingirirwo ni wathani wa kaunti ende marenda guikara na watho wa kanitha o ta uria matuire maurumirire kuma hindi ria Kijabi yanjiriirio. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kijabi kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.